wimaga muthikiriria na mwiroreri wa miaki na mebe tv ngwiraga haha niho mucii wiigwe wi mucii thutha wake edideri tukuonekana agifurai na ndege ikana akiumbuka na ndege aina ya helicopter mwena ũrĩa wa Florida nake Karen Nyamo ni seneta mwamure kuonekana nake akihuthira o helicopter yakihuthira rwimbo rwiho rwitagwo umenifanya ni ng'are yagitherete muno uni thutha wake turonire agithii mathiko-ini ma muru nawe wikaine ta metho ni seneta wa kaunti ya Nyandarua haria rĩu andũ nĩ ũkĩũĩ matiendaga gũkĩona kaũndũ ta gaka maugaga nĩ competition gũcindana magĩcindana na good wife no gũthomere matũkũya ma andũ maihũrirwo angĩ nauga nĩ mwĩgerekani angĩ magakiuga akifurai tuna furai nĩ gũthomera comment ya mbere ĩrauga atĩrĩrĩ wakifurai US tuna furai mashinani ĩkoya hana tarĩ competition ako twagiko imotoria gagithonga nigo mundu ngidaga kionekana ta ri mutukirire muno hena ngi aramwira atiriri nothing but prayer siku zote bila gukora go team my team igire ni kuri team nothing but prayer na team Karen Nyamo hena ngere to Felix aramwira atiriri I like how you fought for your love tondu wa mbere Karen Nyamo ni fighter igidama troll siria kurago kirumu haha mutandawini ugire mundu wa kawaida amugire gokuwa ngoro tondu makoma undu marito muno muno eno gara mu ratiri I like this girl Nyamo senator ngima mode yoro make akarago support my side chick yeni eno gara mu ratiri hii nayo tulijua itakuja tu anyhow enjoy eno gara mu I like this lady for his motivation and braveness amodo team kare ni gona tama gishida tondu mondo matiragithi ure no gara mu ratiri competition is clear deka competition yatkiri undu tagigika ego gishida ure amura gishida na nayo tondu ikorogo iharodi to muno no gara mu ratiri we niliokopa filter za iPhone. Jesu, itodo andu magitigo magegete muno ni undu after yo kinya matiko ine maria ara ikinyaga ma nyina wa metho. Andu ra makimonaga mtandao ine na ore makimonire live. Ndo maita ni maita meri tofauti tondu ayakire mwiro anini ikana sports. No mtandao ni onekanaga mundu mutheu kumono muno no dakire mutukirire uguo muno fita no nginya gingikihuthirwo tondu ndungiikara uria uikaraga real life guigua he maisha maita meri na mari hari ma social media na maisha ria ni hano garamu ya atiriri enoho ya Nyandarua December search ndakimenya wega muno kana nikuo aragithiaga tondu nikuo arakionekanire tukiuge atia na ithuĩ nĩ tũmagara